Thĩinĩ wa ũtongoria thĩinĩ wa kanitha ũyũ witũ o mwaka nĩ tũcagũraga atongoria a idara tofauti kwaya ĩmwe yayo, na mwaka mũthiru harĩ na mũtongoria ũngĩ nĩ yatũtwarire wega, na rĩu mwaka ũyũ nĩ niĩ ndurĩirwo jukumu ĩyo ya gũkorwo ngĩtereba kwaya ĩno kũringana na ũrĩa Ngai agũkorwo andeithĩtie. Rwa kwaya nĩ rwendaga mũndũ ũrerutĩra na mbere ũinibubu Ngai akorwo arĩ mbere nĩgetha akũhotithie, nĩ tondũ ndĩna mũciĩ o ũguo werwo na ciana, na nĩ ngeragia mũno mathaa marĩa twerwo tũcamanie, ngageria kwĩrutĩra mathaa makwa ngebanga nĩgetha mau mangĩ ngakorwo ngĩingĩra thĩinĩ wa kwaya, tondũ wa mbere hakwa nĩ nyendete kũina. Mĩroreri wa tabarĩra wendete ya kwaya citũ, nĩ ndĩrakũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ĩno, tũtũrane hamwe nginya rĩrĩa tũrĩthiĩ na mbere tũkĩrĩkagia tabarĩra ĩno. Na tabarĩra ĩno nĩ ya kwaya citũ, harĩa tũthiaga na mbere tũkĩhunguraga matũra mothe ma bũrũri witũ wa Kenya, kaunti ciothe, gũtigĩrĩra atĩ nĩ twathiĩ na mbere tũkĩmũrehagĩra kwaya iria cinaga wega cia kanitha ciothe, tutagũkũrana kana tutagũthutũkania nĩ kwaya ĩrĩkũ kana nĩ kwaya wa kanitha ũrĩkũ. Nĩkĩo ndĩrakũnyita ũgeni tũthiĩ na mbere tũkĩthikagĩrĩria kwaya ĩno, na kwaya ĩno twĩnayo nĩ kwaya ya kanitha wa Gatũndũ SDA Church, na nĩ tũgũthiĩ na mbere tũkĩmenyanaga nao, tũkĩmenyaga maingĩ mamaigie kũrĩa maimĩte, ũini wao, maambirie rĩ, na mathĩna marĩa makoretwo makĩng'ethanĩra namo kuma hĩndĩ ĩrĩa mathire na mbere makĩingĩraga thĩinĩ wa kwaya ĩno. Na niĩ ndĩramũrehera tabarĩra ĩno njĩtagwo P wa Mwangi, nĩ ndĩrakũhoya ũka nĩgetha tũnyitanĩre hamwe. Itũ hena mwarimũ wa kwaya ũrĩa ũkoretwo akĩruta kwaya ĩno nyĩmbo, akĩmaruta nyĩmbo nginya makorwo makinyĩte hau makinyĩte. Na ningĩenda tũthiĩ na mbere tũkĩmenyaga mĩtaratara ĩrĩa akoretwo akĩgera eta mwarimũ wa kwaya, gũthingatĩra atĩ kwaya ĩno nĩ yahota gũkorwo ĩrũgamĩte wega, makĩina nyĩmbo o mainĩte, nyĩmbo njega ũũ, nyĩmbo ciĩna motaro ũũ, na nyĩmbo cia kũhutia ngoro cia andũ. Karibu mũno mwarimũ. Karibu sana. Na ningĩenda kũmenya ũndũ ũmwe wĩgiĩ kwaya ĩno, wanjĩra we nĩwe mwarimũ wa kwaya ĩno. Niĩ nĩ mwarimũ. Na ũkoretwo ũkĩmaruta nyĩmbo atĩa? Njĩra icio ingĩ onokorwo ruga icio no tũremwo nĩ gũciaria rĩ, ono mahote kũnyita ruga ya taifa. Koguo nyĩmbo nyingĩ nĩ tũkoragwo tũgĩcina na rũthiomi rwa Gĩthweri. Okay, nĩ thengiũ mũno. Na no nyende ũtuĩke wa gũtarĩria eroreri itũ harĩa challenges kana changamoto iria ũkoretwo ũgĩcemania nacio hĩndĩ ĩrĩa ũgũkorwo ũkĩruta kwaya nyĩmbo ici. Challenges nĩ nyingĩ mũno makĩria, tondũ wa mbere andũ nĩ makoragwo me andũ tofauti, na ningĩ tondũ gũkũ thĩinĩ wa harĩa tũkoretwo kana kũrĩa tũkoretwo tũikarĩte, andũ nĩ maimaga kũraihu, ti andũ makoragwo me hakuhĩ. Koguo nĩ kwĩrutĩra kũnene, na mara nyingĩ rĩngĩ nĩ ũgũthiĩ ũgakora rĩngĩ idadi ya andũ arĩa ũrarĩ nao thĩinĩ wa wĩruti o hĩndĩ ĩrĩa mũrathiĩ kwĩruta ũgakora rĩngĩ. Nimejitoa kumwimbia Bwana maishani mwangu, mimi sitaogopa, nitasonga mbele. Nimejitoa kumwimbia Bwana maishani mwangu, mimi sitaogopa, nitasonga mbele. Nikapanda nazo tarumbeta, tumsifu Bwana Mungu wa majeshi. Nikapanda nazo tarumbeta,
no tũrathi na mbere tukiguaga mwago twathi na mbere tukiguaga rwĩmbo rwega mũno rwathi na mbere rũkĩrathimaga ngoro citũ. No ta hau gabere nĩ tũgũthiaga na mbere tukiguaga atongoria na andũ matiganĩte magĩtwĩra ũhoro wĩgiĩ kwaya ĩno, na rĩu theci nĩ ngĩenda tukorwo twĩna mũtumia ũmwe nĩgetha atwĩre rũgendo rwake thĩinĩ wa kwaya rũkorete rũhuana atĩa. Na ningĩenda madam ũyũ wĩna igoti rĩtune o ũguo aikarĩte thĩ athi na mbere agĩtwĩraga rũgendo rwake thĩinĩ wa kwaya kuma rĩrĩa ambirie kwaya ĩno o nginya ihinda rĩrĩ matuĩkĩte a kũruta nyĩmbo ici ciratuĩka a kũrathima ngoro citũ harĩa matuĩkĩte a gũkinya. Hihi madam o ikarĩte ũguo ningĩenda ũtwĩre rĩtwa rĩaku na thĩinĩ wa kwaya ĩno ũnyitĩte gĩtĩ kĩrĩkũ? Okay, kĩnjoe kamweke kau mbere njuge rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Sarah Wanjirũ Kamau na ndĩ mũtumia, na thĩinĩ wa kwaya ĩno nĩ ngoretwo nyitĩte gĩtĩ gĩa ũtongoria kana ndĩ ta director ihinda rĩa mĩaka 2 nĩ ndĩrakoretwo ngĩtongoria kwaya ĩno kahinda ka mĩaka 2 mĩhĩtũku. Okay, na hihi wewe rũgendo rũrũ rwaku wĩta mwana kwaya thĩinĩ wa kanitha ũyũ wa Gatũndũ rũkoretwo rũhuana atĩa, kana nĩ maũndũ marĩkũ we ũhetũkagĩra kuona atĩ wĩ mũtumia wĩna family wĩna ciana, ũhotaga atĩa kũnyitanĩria maũndũ maku na maũndũ ma kwaya ĩno? Reke njuge wa mbere rũgendo rũrũ rwa kwaya nĩ rwendaga mũndũ ũrerutĩra na mbere ũinibubu Ngai akorwo arĩ mbere nĩgetha akũhotithie, nĩ tondũ ndĩna mũciĩ o ũguo werwo na ciana, na nĩ ngeragia mũno mathaa marĩa twerwo tũcamanie ngageria kwĩrutĩra mathaa makwa ngebanga nĩgetha mau mangĩ ngakorwo ngĩingĩra thĩinĩ wa kwaya, tondũ wa mbere hakwa nĩ nyendete kũina. Ũguo ũndũ ũcio ti kũringĩrĩrio, ũkoragwo umanĩte na ngoro-inĩ yakwa, na nĩ ũndũ ũcio nĩ ngeragia mũno ũrĩa ingĩbanga maũndũ ma gwakwa mũciĩ na ngatigĩria Ngai kamweke ga gũka kũmũgoca na rwĩmbo. Okay, nĩ ngatho mũno. Nĩ mwakĩona atĩ ona atumia no mathiaga na mbere makĩinagĩra Mwathani makĩingĩraga thĩinĩ wa kwaya, ona kando na kuona atĩ mena ciana na mena maũndũ maingĩ mareka thĩinĩ wa mĩciĩ yao, nĩ mathiaga na mbere makĩgayanagia mathaa nĩgetha mahote kũina kana mahote gũthiĩ wĩruti-inĩ wa kwaya na nĩgetha mahote kũinĩra Ngai. Na ũcio nĩ ũndũ wa mwanya nĩ gũkorwo Mwathani nĩ athire na mbere agĩtũrehaga thĩinĩ wa mũhuro wa riũa nĩgetha tũmũgocage na nĩgetha tũmũtũgagĩrie, na tũgũthiĩ na mbere na gũtiriha tabarĩra ĩno ya kwaya citũ tukiuga atĩ ũngĩenda gũtũnyita o ta ũrĩa ũguo twathi na mbere tũgĩkwĩraga, ũngĩenda gũtũnyita thĩinĩ wa mũtambo witũ wa Facebook ũthiĩ kwaya citũ like the page and then comment, na nĩ tũgũthiĩ na mbere tũgĩgũkinyagĩra. Hihi kana rĩngĩ ũngĩenda tũke thĩinĩ wa itũra rĩanyu thĩinĩ wa kwaya yanyu, na nĩgetha tũthiĩ na mbere tũkiguaga nyĩmbo cianyu, nĩgetha tũthiĩ na mbere tũkĩrathimagwo nĩ wĩini wanyu, no ũthiĩ na mbere ũgĩtwĩtaga, na koguo no tũgũthiĩ na mbere tũkiguaga nyĩmbo cia kũrathima ngoro citũ tũkĩreherwo nĩ kwaya ĩno ya kanitha wa Gatũndũ. Na kwa rĩu nĩ tũkwenda matũrehere rwĩmbo rũngĩ rũmwe nĩgetha rũtuĩke rwa kũrathima ngoro citũ. Kwenda mbinguni ina mambo mengi, adui muovu shetani anifuata kwa kasi ili apate kunizuilia kuingia mbinguni. Tumaini moyoni mwangu ni kwamba kunaye mmoja, jina lake Yesu Mwokozi, kimbilio la wote. Tumaini moyoni mwangu ni kwamba kunaye mmoja, jina lake Yesu Mwokozi, kimbilio la wote.
amepamba dunia kwa mambo makubwa, ili nipate kutamani mambo ya dunia hii, tena nipate kusahau mwisho unakuja. Tumaini moyoni mwangu ni kwamba kunaye mmoja, jina lake Yesu Mwokozi, kimbilio la wote. Tumaini moyoni mwangu ni kwamba kunaye mmoja, jina lake Yesu Mwokozi, kimbilio la wote. Naja kwako leo, unipe nguvu na hekima, nipate kufahamu hila na nia zake zote, muovu Shetani. Tumaini moyoni mwangu ni kwamba kunaye mmoja, jina lake Yesu Mwokozi, kimbilio la wote. Tumaini moyoni mwangu ni kwamba kunaye mmoja, jina lake Yesu Mwokozi, kimbilio la wote. Tumaini moyoni mwangu ni kwamba kunaye mmoja, jina lake Yesu Mwokozi, kimbilio la wote. Tumaini moyoni mwangu ni kwamba kunaye mmoja, jina lake Yesu Mwokozi, kimbilio la wote. Tumaini moyoni mwangu ni kwamba kunaye mmoja, jina lake Yesu Mwokozi, kimbilio la wote. Mwiroreri, ngwirire twi thiini wa Gatundu SDA Church, na kwaya ni Gatundu Seventh-day Adventist Church, na thiini wa kanitha uyu niho turathi na mbere tukimurehagira tabarira ino ya kwaya citu, na nigetha tuhote guthi na mbere tuigue kwaya ino ituhaririirie ki, tuigue nyimbo ciao, tutithi na mbere tukimenyaga kuria maimite. Na thaa ici twina mutongoria wa kwaya niwe tukwenda athi na mbere agitumenyithagia maundu maria makoretwo namo thiini wa kwaya ino, na niho ingienda mutongoria wa kwaya arugame nigetha tuhote guthi na mbere. Mutongoria wa kwaya, kwero atia? Siri na uru ni kwega muno. Ngwiciria no utwire maritwa maku. Maritwa makwa njitagwo John Mwangi, na ni ngoretwo ndi mutongoria wa kwaya thiini wa mwaka uyu. John Kamau, waiga niwe mutongoria wa kwaya thiini wa mwaka uyu. Ni nie thurirwo wira ucio mwaka uyu ni kanitha, makona ni wega mahe jukumu iyo nduike wa kurugamirira kwaya. Okay, na ingikuria kiuria kingi Bwana Kamau thiini wa kwaya ino utongoria wa kwaya ino uthiaga atia, tondu ndigwa wanjira niwe mutongoria wa kwaya thiini wa mwaka uyu, koguo ni kuonania ni gukoretwo na atongoria angi thutha waku? Ni gukoretwo na atongoria angi thutha wakwa, na ni makoretwo magitwara kwaya ino na mitaratara iria yagiriire na makinya maria magiriire. Wini witu o ta uria murona turathi o tugiukiraga ni atongoria iria twinao able thiini wa utongoria thiini wa kanitha uyu witu. O mwaka ni tucagura atongoria a idara tofauti, kwaya imwe yayo, na mwaka muthiru hai na mutongoria ungi ni atutwarire wega, na riu mwaka uyu ni nie ndurirwo jukumu iyo ya gukorwo ngitereba kwaya ino kuringana na uria Ngai agukorwo andeithĩtie.
Okay, nĩ wega mũno. Na ingĩkũria kĩũria kĩngĩ no ngũrie atĩrĩrĩ Bwana Kamau. Nĩ ũroneka wĩ mwanake mũnini, mwanake ũtarĩ na ũtathiĩte mũno, na thĩinĩ wakwa ĩno nĩ ndĩrona rĩngĩ kwĩna andũ akũrũ, andũ at least mena mĩaka mĩingĩ gũgũkĩra. Hihi ũkoretwo ngwatanĩro yaku na andũ aya kana kwaya ĩno ĩhuana atĩa? Reke njuge thĩinĩ wa kwaya ĩno nĩ tũkoretwo tũnyitanĩire thĩinĩ wa maũndũ-inĩ maingĩ mũno, na thĩinĩ wa kanitha witũ nĩ tũkoragwo tũgĩtambũra atĩ ũtongoria wa yuthi onaguo nĩ tũkoragwo tũhete mbere mũno, ona yuthi tũgathiĩ na mbere tũkĩmarutaga. Nĩkĩo nduĩkĩte wa gũcagũrwo ona kwĩna andũ akũrũ kũngĩra gatuĩkaga kũheo jukumu ĩyo, tondũ nĩ twendaga, kanitha nĩ yendaga yuthi mathi meyũkĩrĩirie, na nĩ tũtuĩkaga wa gũkorwo tũgĩtĩana nao mũno. Nĩ matuĩkaga ona niĩ ona ndĩ kijana ũũ ndĩ mwanake njigana, nĩ matuĩkaga gũthiĩ akĩhe gĩtĩo na nĩ matuĩkaga a kũnjigua ndatuĩka wa kũmera ũndũ. Na nĩ ingĩenda ũtwĩre ũndũ ũmwe, kana kĩoneki gĩaku kana mwerekera waku mwaka ũyũ ũgĩthira ũrenda ũtige kwaya ĩno ĩhuana atĩa? Niĩ kĩoneki gĩakwa nĩ kwĩ kwaya ĩno ndĩrenda Ngai atũteithie harĩa tũrarĩ mwaka mũthiru tũthiĩ igũrũ. Kwaya ĩno nĩ tũrenda andũ matuĩke ona arĩa angĩ kwĩna andũ aingĩ moĩ wĩini mũno no matikoragwo makĩnjihusisha na kwaya, na nĩ tũrathiĩ twĩna campaign ya andũ matuĩke a kũjoini kwaya nĩguo tũthiĩ na mbere tũgĩkorwo tũgĩtwara ndũmĩrĩri na njĩra ya nyĩmbo thĩinĩ, nĩ tondũ nĩ tũĩ Ngai na Jesũ nĩ aracoka rita rĩa kerĩ, na ĩyo nĩyo ndũmĩrĩri mũno mũno tũtuĩkaga a gwĩkĩra thĩinĩ wa nyĩmbo citũ, tũtuĩke a kũhunjĩria andũ na tondũ kwĩ andũ mendete ndũmĩrĩri ĩkĩmakinyĩra na njĩra ya wĩini, na nĩkĩo tũrenda wĩini tũtuĩke wa gũkĩria wĩini thĩinĩ wa mwaka ũyũ twĩna anakwaya aya akwa, Ngai atũtongoretie. Okay, nĩ ngatho mũno mũtongoria, no ũikare thĩ. Mwĩroreri-inĩ wakĩona tuma na njamba na nĩwe mũtongoria akoretwo agĩtongoria kwaya ĩno thĩinĩ wa mwaka ũyũ, na nĩ twathiĩ na mbere tũkĩonaga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa mũtaratara wa kanitha ũyũ nĩ atĩ o mwaka nĩ makoragwo na gĩthurano, na mũtongoria wa kwaya ĩno nĩ athiĩ na mbere agĩtwĩraga atĩrĩrĩ nĩ mathuranaga, nĩ makoragwo na kĩndũ gĩtagwo idara na ruga ya Gĩthweri, atĩ nĩ makoragwo magĩthurana o mwaka. Koguo rĩngĩ no akorwo tiwe warĩ ho mwaka ũrĩa ũngĩ ũrathirire, no nĩwe wĩho mwaka ũyũ tũrĩ thaa ici, na nĩ athiĩ na mbere agĩtuonagia atĩ we arenda mwaka ũyũ ũgĩthira makorwo matwarĩte ndũmĩrĩri na makorwo mathiĩte na mbere na kũhunjia nĩgetha makorwo mena